O mwaka makĩria ma arutwo nĩ makoragwo makĩhumbwo thũmbĩ kuma universities itiganĩte marĩ na mwĩhoko wa atĩ thutha wa mathomo ma university nĩ mekũgĩa kanya ga kũrutithia gĩthomo kĩao wĩra, ũndũ ũrĩa ũkoragwo mũgarũ kũrĩ aingĩ ao. Na thutha wa riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya mathomo ma universities gũkũ bũrũri-inĩ CUE Mwenda Ntarangwi, thĩna ũyũ ndũgũthiraga watĩra, riboti ĩrĩa ĩigĩte arutwo makĩria ma ngiri ikũmi hatĩka-inĩ. Aingĩ arutwo thutha wa kũrĩkia kothi ciao matigagwo magĩthĩnĩka kuona kothi iria mekire itikoragwo na bata o wothe mawĩra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrehete wongerereku wa wagi wa mawĩra. Profesa Ntarangwi nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ imwe cia kothi iria iheanagwo mathukuru-inĩ maya itikoragwo ijĩtĩkĩrie nĩ kwaga marũa magĩrĩru ma kĩwatho. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrarekereirie yugĩte kothi cia degree makĩria ma 26 tijĩtĩkĩrĩke ona thengia ya gũkorwo mĩhang'o ya woyani wa arutwo kũingĩra universities itiganĩte nĩ gũkorwo gĩtirihwo tarĩki 23 mweri ũyũ wa kerĩ. Profesa Ntarangwi ũrĩa ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ andũ ikĩro ngũrani arĩ hamwe na atongoria a universities augĩte nĩ ekũhe kanya mĩario na universities itiganĩte nĩguo gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. No kĩũria kĩnene arĩ kana arĩa othe maneka kothi ici igwetetwo mahota gũcoka makinya na thutha kana kĩhonia nĩ kĩrĩkũ. Gũkũ makiri ma arutwo magĩtigwo nduma-inĩ matoĩ mĩtũrĩre yao ĩkuoya mwerekero ũrĩkũ. Ngĩribotera Njeta TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gatũma.